Tago Gigi Kagombe ni arikitie kuingira guku mitambo-ini nigetha tukorwo tukiaririria maundu maigana una na makiria hindi no meguthigireria kuhunduka thiini wa cikaro cia bunge muthenya wa rucio. Mbere no 22989 Inoro KE Juguna Irimo official na of course mundu gwitwa Derito Ihura agatagate ga kuria ugutuona utwaririe tuigue mwago tu. No mbere no karibu sana ni njitagwo Juguna Irimo yamba ya wira die kugeithia kwana ata mundu gutikire bara tatonya YouTube hau ya borwa mu YouTube eta wahiri sibuthia tene ujiketa na ukire mukenu ni kwe hindi ngaya gagia mundu ndokira rucini na ni hekirikaniro koragwo hau ndaguoria ikanauma no wega kiugo ici iteithie mweshimyo utoboru hada kwa kitu aterere ndo ndigacokia ndaga kofia ndoka gwechara na ko haria ithagumia wathoma akaricongera kugurira rucidi ithagumia goraga era achiirie muno ithagumia riaku baba gwiri ne mwiri irathatu na ni kuri mundu ure wothe uratuthikiriria Johana 21:6 ati nake Jesu akimera atiriri atia nake Jesu akimera ikiai ngara mwena wa urio wa gataro na nimukugwatia uguo ni atia ni tineti ngara ni neti magigikia ngara ici ciao nao makire mu ni gucigucia ni undu ni ciagwatitie thamaki nyingi makire mu guciruta umenye you can vete utegi wa thamaki no muthenya uyu waremete aremerirwo I will make you fishers of men. Yes. Mare Zebedi tukanye gukirekia ri ciari mwana igiri ciari ri cia Zebedi he muthuri wetagwo Zebedi ndi kana ikimera na by the day azoge kumenya mundu ucio atindare wa ithero itura-ini ari gitonga by the toka ari gitonga by the way kauri tori matia ko tata ruka kiri dagitari ni dagitari mare ndo nene muno Jesu by the mare tumani oguo Jesu do Augustine sit Augustine no kwaria ka horwa ni ado ya Jesu da ruka ri dagitari mundu wa hera horo muno revelation you mati ati and na githungu and he sent unto them cast the net on the right side ikia ineti mwena ucio worio riu ri wandigutira kiguhoro wa thamaki no no ngone chihurithie ki riu ri tukona kuhindi ungikondu wone anga nibatie gucenjia cenjia ikinya uguo ni Jesu ambe uguo wikaga tiguo imwe no ci wa gataro no kaiki mwena uyu orio thamaki muikaikanio ona kuhinginya neti ituiki no jugo na by the way no ego na muheshimu ugethukia ukoria Jesu atirire na haha njikagia neti haha ndio no ithagumia riri umuthiriria nginya tondu ari no menya kande no ya thoma na githu no menya hau ha mwico ri kira githu ithagumia ria githungu gatutaurira ngikiri muhiu muno muhiu ya horo ni wa utauri kwenda to beshige twagia ko ne kuiko atuzo karibu sana sana Kagombe mubugo wa kuria Gatundu South karibu dukeithia ndo ni gatho muno muthikiriria wa ceceni twendete na tabarire no itu ya ukorwo tuikarite gutugikera thingira munini wa iregi ito ikulu ndogo thingira munini wa iregi nani tukimakuwa ndukindu ngiri inyoguo no kwagita gwita na kanguci anake ari makoro anake kwa ambiririe wira niguo mana majeru ni makwamire uguo no ti gukoma ati gwikoma ati bara ni maundu mao mamba guthi gukiaragia maundu ikulu ndogo ni gutuma nikikuma tuguthi tukwariria maundu ma Kiambu kwarira he mucemanio twari naguo haria St Paul's twika campaign wetagwo County Economic Forum na tukirikanira riu muthe tuma kurora
twathondeka county economic forum ri cikinyita niki maundu maria tugite hau ri mekita Limuru ni umana apologies tondu ni akoretwo thafarini na mubunge wa kende mo maku muko muri abuge igana koto ya bunge 12 na senator koto ya bunge 12 a kona senator tuko tuikarite uguo tajira terere koguo niguthiete muguthiete kugenera muthuri ucio kana ni kumunyita ogeni muthuri ucio ni agacirire niwe tunyitite ogeni ku ni amenyire tucio tuothe ni amenyire tundu tuothe twaku tucere tuo no ni guku nukurare na nyeki na ru ni kiritwo hema atata eni kurake handitwo nyeki maito ya riri ire yatumire tucinderi ni harari mitu na hakarutwo kabro na haekirwo nyeki tumando kidu girinya girinya ona gutu kunyite ogeni na njira njege kagomberi yes sir ni na njira yakwa turigire tweta mundu ha ona tukihuraga siasa Njuguna wa Irimũ ni ndonyire ng'enda-inĩ rani okahora tondũ ngwenda ũtherie maũndũ maya itoĩ kana maũndũ macio nĩ mũkĩaririe the major development projects thĩinĩ wa Kiambu gwĩkana mũroria maũndũ macio roads and transport, health, water and sanitation and irrigation, education, affordable housing and urban development na tukire atiriri turikanire andu moe project iria cio wa mbere ithatu iria o constituency mungiorio kaundu gatare gaku kiumbe na gakwa kiumbe kana kaundu kiumbe ati murio muri othe niki mungienda o mundu akagwa constituency maundu maya matatu mugatiri ithu thina witu ri tandu as constituency no ri ni fara ya kuma taka tukuraciria ri Gatundu South kwa muhiano haya ni fara ya kuma Gatundu Juja Juja Gatundu Kariga flyover flyover ri ni regereire mutitu iri mutitu ciumire flyover ri twahingura matura mothe me Gatundu South twahingura munyuini ihane gakoe ihane kanyoni twahingura gikure ihane karuri mwana ule karuri ishigire yakwa shiga Gatundu North Gatundu North town cia betie mutitu igakinya ginya Juja ginya Thika ikule kwa kururia no gwakwa town ni Gatundu tondu gutiri fara tondu rure ungithi handu ta Gaitete ri Gaitete ona ndu ugikona kirori uthie Gaitete kambiri ndugiona handu hakwiga koguo ni turenda barabara ici tu muno uyu witu ri ihiguke koguo ni project ira tuheanire ya mbere ithui tucoka tugatiri twina thina wa mai na mai ni twina damu tondu ithu twina mititu na twina damu ya wa Muguma twina damu ya Hade na twina damu ya Muhuhu no tutina reticulation miferethi ya andu ingiri kwone tarukire tondu yekire twire ya tenere ya raga uguo ni ngari ona ti jiara jiara nene ya cuma eri kumedia eni ya kumedia ya ni jiara kana jiai o jiai adimenya no oi go kirori makorofia avocado ithui Gatundu gutiri mundu ndigwicire kwi micii ngithi hetuka iri tari ikorofia koguo tugaturenda kiganda kia makorofia na nie ndo akomangirika no maririka ndamerite muno ati kindu kiria gigututeithia twarikia macani tondu ni ndi mundu wa macani makorofia meguo the nginya kuria Kienda nginya Githaru na kuria kungi tuthondeke handu tuthambagie tugapack tugekate tugasort tugeka uguo kamundu makauma hau kirori na maundu mo mo maria tuko constituencies ni gusava the constituencies no ikorwo i Gatundu nigethe teithie andu akwa na twandikio andu acio na ningi county jamusia value addition integration na tona haria heta ha muthuri ugu haria heta wa Githunguri muguku ti muguku Waruingi Waruhiu farm sorry Waruhiu farm yes
wagweta kugu o mundu ekuneanaga maundu make matatu gwe thirikari maria megwikwo no he mundu ruga atiriri thirikari no ya maheni koguo ri ona bara itu ni ithu tutigwitia ara kuja ate gutie mukangayo ya gerenge atiriri atiriri kakwe makanyayo ya gerenge riuri anyway so then nigu ona nigu to taru kamwagine gwako ni kwa kururia kuno gwa kururia ni matura ngurani mothe me ariri iyo niyo irahe damu cio ndakwira iria wa muguma ya handega na ya muhuhu umenyeru yaje wikurukia mai igukinya kuru taru he andu akuria wa mita acira kau ngingira kuma gathage wingire uguo ha muthuri we na hu murata witu ugingira na uguo muthuri ucio eto manze mwandu onuma muwi ugithina hu andu cio matire makuona muberethi nao reticulation 5 hospital ni yako level 5 hospital we kana ikiria ega todo we no nayo ki education iko health iko involved tukiyo ne yo ki na mwene kutuko iko na governor ndito gaitio tare ndathurirwo ku teno yuma oroiro 3 site kuguo neno gitaru ni kururia ni akwe passionate muno na bare tondu no imuheaga no nikio raigua na ndirenda yakwa tayo na thutha ino igoka ikaumira guri mitahato githunguri uguo karimiro damtu ne ndo matarihirwo he andu land compensation issues ma land compensation hena tauti eno ya riri Kirigiti Stadium ya me Kirigiti by the day ahuthika campaign ya musho hali Kirigiti ni haria president hanyokete hasakaja aithie bu atengereta niuririkanaga tutierekirwo tuingire stadium uyo yari njake no tukirio kuingira tukirwo tihingure riu ri ina thirikari ni ya maundu maingi kumbe ndiari njake riu tire turacokire kumenya riu akiri hindi rarikire ona digwiciria ni ona contractor ndaneanite ino eretwo Rwafura irrigation scheme ni Rwafura irrigation scheme ni gwako Rwafura ri 750 million 90% complete no actually Rwafura ni arikire githie tukime launch mweri wetatu gwiciria twina munene wa bururi gucoka mweri we na gukiura mbura igitua but otutana nyita thinga gukiura mbura ire urire ne ya mwaka muthiru ya mwaka wa 2020 ya twajitie kule mamu itu naru na kule intekera no turathire kuna waziri kiumia githiru waziri wa kirimo mai turathoreka uhora mferethi yo turamaka muno by the way Davis ya begwire turakurire mutitu no warirwo wothe ateta mutitu warirwo meni ndeigirire mutitu yakora mutitu warirwo uri ko mutitu cio rengi uyu wake na mutitu mitege tamo kuthini ai meni tajiro story ya twekire warirwo no rarirwo ni mundu umwe ni no menye ngurire tukurire mutu ni ithui twamenya hindi ya moi ton kwari ya mutitu tugicoka tukikiro tume mutitu na donation na muno tugiaka rugiri ino amenya avana wale tole kire tutinetikia miti ukona mutu ucio wina riu ni wanjitie kubutha no ni urona tuwa miaka 30 no ni mutu ucio ndugiko wikarite miaka 5 10 ni ndiramakire nginya uragikora riu miti imwe ndite ni miumu no ndire ni muti ugikara muno ni uriga kana wali mutarako kana wali mufao kana wali ki ni urona uyu kona nginya mahuti matitikite piu also environment kugo in summary professor Kithure Kindiki amwitari no inyu andu akiambuka gucera county ciothe wa mbere ne thite county jamia kana inyanya riu kana 13 one of those no ni akoretwo county nyingi muno ciuka kumuona mweri uyu twiciria twikirwo namba 8
ukubona andu kindu magana kabri umuthi tuga tutikwenda gukorwo turi a mbere gutigaituike no kaundu karia turaki wa duties nyingi ri muthenya wa umuthi uma muthenya mwega muno. Okay, riu ri mwerekeire no igwire no horo wa majority na minority nyamu icio hau hena imutikai kura bunge rucio twathie rucio na ndagweta mwanzo PG twathie PG but you know horo wa majority na minority ri what will happen to decisions that were made by the majority. Tukiuge buge yo appeal buge guikara uri hana ke watho ri ke watho ko ikoro ituata ruri tuitwo ri na gukorwo gutire appeal jekeri ndoe urari kamete iria ciraheheta acha oro akamete by the nyambe gwire tia kamete ya iria cia oversight ta public accounts public investments committee tika kamete icio ri nyamu cigiri itikoragwo na uhoro wa kiama mukamete ni mukamete no gutita na jiki kiugaga iri indo muno no acha onegeido kana yageri na dinamia kugeido ni kuga ati ali no njira gote ya riko ndiri ndiari tere kamete ali ko kuga ati andu aria akitari tere kamete ali ko kaga ni ndo ora kuga andu aria members ma wikaratia members umuthi you know maundu ma welfare kugo we intana magithie ku but benchmark onako ruri toro ko benchmark toro urenda kuga rucio ri utiga PG ri kikaro de kiazo mwe kama de kia we tangure ya korobu ito kirega tumato kwire uguo ri twakiona andu aya mwena uthini wa broad based mwana kweta kwa Junet akiuga ati hariri kugu itiguthoka thanu muno ndeto-ini ici ano wambere mundu angirwo ni andu ri it's okay no ngiuga ri gutiri mundu utangenda guthia na hau atingi guthukira kwaja riu tutige gukorwo tugitua tutari andu kwendaga turwa kana hau iguru tari undu akorona na kahadu ya wenda kuhigura mukamu nene agora kiosk kiukera kwa babata ule wae na ka wholesale kahigura chain but tukakimenya maundu mothe mekwo within the law mekwo kiwa kugu kugethio igoti-ini muno na thirikari nui ginya retirement benefits. I mean, no public parliamentary service commission. Eginya commissioners. Ehana ta public service commission. Koguo ni na gitumi gya gukoro independent nigetha ndikagio ni thirikari. Okay. Na ni hari utiganu wa thirikari na bunge. No ni hakinya handu gakiuga atiriri. Taru ni de bunge ri. Na ni tu formate thirikari ri. Tutigigitika mutaratara wa thirikari uhinyiririo toni thwe thirikari no bunge mwena wa thirikari na mwena wa opposition niguo thoreka ki bunge na niguo na maundu mumekiritwo nigetha ukuona accountability na niguo thirikari ciothe ihana ati nywe muform thirikari ni tondu ni tuwe ni kwagirwo ukuona andu mena mutaratara andu aria macinda mako tugifuza mutaratara wao no andu aria matanacinda ri mako makioppose mutaratara uriku yes na niguo thirikari thondeketwo koguo ri bunge ni bunge njikitikirie njuguna ri ni ona taitinga ri kuhota kuria AUC tomuthi tuona endo Sakaja kado no kibate na ndona Sakaja ajugwitie ese kuria ndeto cia Kiambu ndiko no nyonaga tumaundu ni nyonire tundu tu no igua acha oi mone akira no muthi na ithe baba wa ODM
nduka yake itiduka yake yo no ngale ndi mundu kaigwa ni ndete turagete wika marangi makule kunginike turu no waukera na ni gwaku na koguo ingiuka guku ni ndi muhoi wa kanya ga kwaria ri koguo Sakajari agithii kwi muthuri arenda kwaria nake mukura kuruku mukira gisiasa ri no nginyika rire muthuri ucio kuga gutuka ati muthuri agiga Kenyane ukuraga coka koguo menya heka uturona mwagweta atiriri tondu ndona mucemanio yani inyuothe atokuria ndamaka kwaririo ndera ujuria atiriri tutha thirikari niki turaiko tutha thirikari niki ani urahia ngoyo kaigua te wataduka mathira ngoko ero muthuri ungi atiriri ati wigwateire ihindi akirite wikonotete aja atiriri ati ukikata kumenya wina thina ra moko maku moko tamau maku kuga ria mena maguta menye ne nyama ngoria afu so can you promise that Kiambu out of that meeting ito kiaria vio hatari ifiti that ni gukoro kwina tondaro ndona Professor Kithure Kindiki akiuga atiriri agatarirwo wira uyu after 2 years nimuko mutita wira ucio tondu hi maundu mamwe ni mekubatarania ngija kuria mbuke ugithikiri jikani urigo mundu akiuga ati nyumba yakagirwo thi fulani turabito gwakira nyumba thi no ungihigia mutumia ri umwire ketoke nyumba ire no twambito wakire thiri yakwire arenda nyumba utuku ucio ri utuku wake nduri urareheri ito ni wamia mabati ona kuria uraodete matithondeketwo twari na bia ona tukiuge ni utumite bia no mati marathondekwo tondu mare maoda itugo twika thiku ici koguo ri mundu ungigia atuike ni atuika impatient ni agawetereri na unaigua riu thaa ici tora securitize 7 shillings iria cia maguta tutiragikirire nyamu icio orio mwe ona ungithuire mundu atiri nyamu ici ri tunengere tutiroya runi mbeca ici ri we no wehote weterera miaka ino tunengere cie cash in another 5 years cigakorwo ci 20 billion tunengere kana 80 billion 90 billion ndutha ici iri tuna mbia cia kuriha mbeca iria cirariho because you're telling them tunengere mbeca ici as you wait maguta maya marekate ni horo munene na neka wega mundu gwitwo mweshimiwa ni gugicoka gutucerera nitukenaga riria uratuhe horo andu ciraga uru jene ona niguo inde twirigaine nderaga ihura atiriri na jabeo ni acira wega muno na igwe kege cira uru ate ni atheria itu ni atheria itu riu ri maundu maria mataramenyekaga one uguo very good riu ri tareke twambiririe itindo ici cia Karen jamba yake ajira atiriri geithia mweshimiwa no mwire matinda na mweshimiwa guku gwiturari kule Karen now no atutarira abunge no atutarira abunge kenda watigia tatu umwe no akuria gwitu wetagwo tamwite na ritwa rya Kennedy Kauburi oneho George Koibori ngori atiriri mweshimiwa abunge cio matano kaweheretie engineer tondu ndaigua iga engineer no mana apology ri aya ngere matano kari inyo tondu muririo project mundu ithatu agithunguri na wajuja ndukuona mwaga ucio tukoni tana pakugo he mohoro manginyira no ega de mauge dikwenda kwari horo yo mbere yo he mwaki ututhukire ku na ndigwenda kwari horo ucio ni kumenya ona ngiuka ndakonda menya tondu tuthukire thaa ithatu no ndikwenda kwari ndeto citambite kumenya na uma kana uri na gwikira mukonde kana uria mundu maikarite koguo ni wega nyambe ndangathe haha mwaki ucio nduri mundu ona umwe gutire majeruhi gutiuma mundu ku thiini ona umwe gutire mwana muciari kana muruti wa wira wonete ugwati na koguo twabe tucu nejio na andu aitura no makoma kirigo tondu nejio ni uhoro ni ukinyete kwina mwaki
no nĩwega kuga gũtirĩ namba nake nĩ akinya kuu they will put that thing under control. They have put it under control. Tatu ndorete ruto rathi na muthiga mwena wo motho igire oge waliga hauka muri maraiga mwaki umire ko kagutimenyekete fiyo haria mwaki umire hota ku establish kule umire no ni atiru at least no contain no shana shuma irathi fair haunehega fair enough. Now na ni dakena jogona ni kwitikiria juwe horo yo tondu cia tale wa bata kuri andu akwa no tugithi na mbere na mauru mamagi ujigwete gutire mwe muhutie ndu gutire na thina kuno mauru mamagi tukudina namo right ni mabesha. Now abugi aria matonga kuo ni atatu gitotio ni kigiritie moke ona gutuika ni matutikore tukinyitanira tuwega gwitire twikenia mu thikiriria ni aramenya tutikoretwo thabari imwe na koguo ona mecemanio ingita no kuma tingioka na koguo hari na gathina ka representation tondu riu ri no ma representiro ni mubunge uria makuhandiririe taruni ni aje nake aje kumenya mathina maku arutie na thika uri umite ruiru arutie na guku nake kingara arutie na ruiru arurie na ku tumenye haria turishamanirie no iru constituency yaku yaja corona jire mo na jire ni kwaga cohesiveness ndiko hamwe tondu riri ru ni igiona ni ru horo wa rugano rwa 6 men of Indostein who went to see an elephant and all of them were blind. O mundu akihutia haria rihutia ati they went to see an elephant but they were blind all of them. Nukugo mali atandatu na mali tumumu magithi kuona jogu mwaka hutia mugongo uri onge akahutia ni oy maundu mau uhoro ucio dana uheana hari ku constituency yaku igituo jogu yori ari gutire makamenya irorete naku no guteitheka atia right no taru wewe na constituency yaku ni umenya atire mai mai ari taru ithui ihoya ritu riuma ria miferethi ya mai nigetha tunyihie mai maria maumaga na mutituri uri muria wakinya ha wa muguma kuma rufuri othe mai ma macoke na rugongo nigetha mai ma ndarugu matige guthiaga othe we nginya kundu gwitagwo mutomo nigetha nake mundu wi handegeri mai ma macoke na rugongo nigetha acio mena ku maiganio ni mai aya ngiri maria tutahie tunini twa karimenuri na maya ru madamu ici thatu twekere icio gukwirite ya twacikira ciothe hau cikurukia mai na turia turatahia guku ri andu anakenda na umaigane mai othe we nginya juja koguo uyu mwena uyu ungiri constituency yaku ni ora and that is a big problem. Udori uguo ni riri taru muikari wa kuria wito mubunge wito witagwo George Koimburi kuria Keren ri ni ribataire icera wendi wake wa guthie kana kwaga ri ndio bataire kudetermine kana nie negukinyirwo ni uthii wa nambere ndirari haigoti. Do you understand? Kiu nikio kiratuma igwe kikuria tiriri abunge aria kana sub county cia okay. Do you understand where I'm coming from? Mubunge ruta maundu mu oversight korora thikari raruta wira kana guthurima representation kurugamirira andu a gicunji kana a handu hana kiigwa kwina women rep ni kurugamirira atumia kiigwa kwina mundu uri urugamagirira youth maundu mau na ni kwi mundu uri urugamagirira o gicunji kia ubunge right todo representation ndikuga atiriri representation ndikuga atiriri maundu manyu makireho nginya budget ini mundu kaka kuga atiriri he na mumenya atiriri mwikire mbeca cia andu aria mena mawathe mwikire mbeca ciganona mwikire mbeca cia gatundu negwa nduru waigwa mubunge wa gatundu akiuga atiriri na mwikire mbeca cia arari wantigarari utawecirie aikorari mubunge wa gatundu ndaragia horo wa arari ri munini muno kuguo ri we kogwone no how that is where the rubber meets the road todo matho maingi makiumana kuria maumaga mokame mathondeke magathuri mu kugwo ithuiri ni kurekebisha kana aiko umana watho wa kuru kana thirikari na watho wayo kana no matho ni guka matho maumite ministry ni tukamathuri ma tukona kana magi makauma igoti-ini ki maundu ma muthemba ucio no horo representation gutiri mundu ugiukaria ndeto cia gatundu south tika kaombe miaka ino igana itano nerege gukai garui kaida darasha kana kafarafara
kaira kuthigwo marima kana thukuru irenda gwakwo kana TV aragiririo kanitha magi maragiririo mikire-ini ya bara noguo niguo thirikari ihana mwana anyo na agithi kuhoya bara twekuria munyu-ini na president akiuga na hii barabara sasa mnataka ijengwe akiuga basi yako ndio contractor arorete guthie site kune bunge koguo ni indo cia bururi ihoyagirwo kundu kuingi muno na ndugituika ati we no limit ati we nduthia haha handu haha ni haragairwo mbia tondu ndakwirire ringi agikwira politics ule nderirwo ni mwalimu wetagwo Nyinguro politics wa siasa ni ati kana ni ugi ya bururi koguo hau haranyagio indo cia bururi no nginya ukorwo handu hariku tondu no inyagio irorio mwena uyu utane handu hariku ni koko na Gikuyu kakiuga atiriri ka Githweri kauga kila mwambangoma huvuta kwake na Gikuyu kauga atiriri yanagiria kayo ndu agikorwo ndiri hori no kumianiria no umenye Gikuyu kiuga atiriri yaciara mwaki ongithagia kuo no ina neme igiri cia kulicona mwaki wene no ina neme igiri we gwaku ari mugucunari no ukagucunira acune gwake na acune gwaku atiriri cikaro cia bunge maracokereria rucio what are the priority businesses ne maundu mariku mwikiriire muno kwa ihinda riri riu go muguthigireria gucokereria bunge mwaka uyu riu thaa ici mwaka uyu ri ngwenda kwaria uhoro wa mbere tugukorwo tukirora forward uhoro wa guthondekwo kwa timelines kugucio ni undu wa mbere na ngumagirira iguru tondu no ria twikarite kimathaa koguo undu wa keri ni undu wigie budget tondu bururi no nginya uthi na mbere na ni maramenya haria tuka gicunji giki tukorwo tuthiite uhoro wa budget koguo tugukorwo na BPS kana nyamu iria itagwo maundu ma muthemba ucio koguo budget actually kuma ino amenya by the way jigani no amenya joguna kuma January mweri wa 6 gutiri undu gituika hau gatagatĩ ga budget maundu mangĩ mothe mokaga me by the way ona maundu agoni tumoga ati tucenjie watho wa bururi watho ugitiri tuikiona no nari ona maundu no mena implication ya budget ku maundu maria mothe mathoreka tiga bills iria ciguka ku gatagatĩ bill ya kuga andu magethanagia uguo handu ha kugethania na moko that's not a money bill tagia bia koguo ihinda riri kuriria kurehe maundu maria mothe agoni wera to discuss fara fulani kana ni agiro kurihio toro kana ndi agiro kurihio toro ni getha twake fara igiciria hau taru no amia tugiuga ntu gwaka toro haria taru no amia tugiuga ntu gwaka toro haria toro yari tene haria thirikari yake alternative routes ule utekwenda kugera gwa kurihio ona kore kuraihu ni ona kore kuraihu igituika priority route ya gutwara mundu wothe we koguo negia kuo nginya tutahoete iri alternative ya toll no maundu manenda yakwira koguo ni depending na mawatho maria twathondeka ri kwi maundu maingi muno mahutagia budget tondu meko gituika no nginya mugithondeke budget ya guthondeka banda iria na mwithondeke na ikiro iria ciagiri koguo ni yahutia budget kidogo koguo cio ni undu wa keri undu wa gatatu no nginya twanjie gwiciria uria thirikari iria njeru ya America irato impact ithui umenye USA ntureciria kana kurai no mutethio irato ya megimeni na mithemere ya mirimu imwe other non communicable diseases also koguo maundu mothe no nginya moke to the table tuicurani twina maundu maingi muno by the way andu acio kana gucoka guthia atia umenye macio no maundu tuguthi gwiciria tondu kungigikinyanira ati utethio uria wari kuo tondu nginya tuko tukiuria megucoka atia mekurihwo atia maundu ma muthemba ucio koguo twina maundu it's a very busy session ndaigua wega atiriri na hau mbere at least kwa ihinda ria miaka ino 5 kuma 2022 nginya 2027 the only person uria hihi miaka ingi 5 iri ukari nowe gukorwo urugamiriria andu acio that can only mean urenda gutindo wikira hihi ri na miaka ingi 5 niguo ndo gatundu maugite fair enough miaka ino 5 na ingi 5 nginya 2027 ri ni ureciriria na ngoro yaku ati no defend gituro giaku na tigiti wa UDA uria nyonete bũrũri wa Kenya chama iria nyonete
tore ndo ni kema ya KANU Ford Asili, Ford Kenya, Ford nagacoka ngona mitindo ya kuma 1992 97 2002 trends mogaruku ria marathi ukona kiama kia UDA ni kiama kiagana nikio kiama kiria to representa no taru ngiuri koguo ri ni ndigima kiama kia UDA no kiama kia UDA kingicenjia rietwa ri kite UDB ri no ithui kiama ikara uguo haya kiama ni giikare uguo ndakuri uguo ni riri to bring you closer home hedi ya 2027 ni tondu clearly ni uka defend gite giaku 2027 ri ni ukahota ku defend giturwa giaku wigiritanite na president atiriri we nguri we ground yaku ri ni thimu iria ciukaga kana kule ni gitindo giaku ni itindo iria thiaga uko kirimaini you know ndirauga kwendwo ni tondu ndienda kuga ndarendwo ndienda kuraiharaihia nigetha riri igwike atiriri the love the color the passion iria yari kuori it seems to be fading away nyambe ngwire maundu meri tina irumi dio kule wari mwaka wa 2000 na na medukagire hau ali thukuru oh okay yedari umara na ndako na mwira ndu yareciria ati ndiko mwira ndiramwira ikai wathoma hwaini ni ratho ni atuthoma hwaini ndiko ndi mukuru go mwiciragia anyway kirio ngite tota ndiagera ndu yarana utothiriri atotira muria no miaka igana ri tari irumi ndinacio irumi miari mundu gwitwo Mwai wa Kibaki na tukiugiriria haha tukiugiriria muno tukiuga Moi must go na tukiuga yote yawezekana bila Moi na gikirio ndoro tukimuikiria ndoro na maundu maria mothe tungiahotire tukirikia 2004 nini ndirikanaga ndendagia handu ya haria Sheikh Karume tuna mwana wa maitu hau ndakwira ithio twikarite Kibaki muno tumuina tutia muthurire 2007 na nikio igwa kwina maundu metagwo nusu mkate Tharaka Nithi oh okay on that fateful evening yone okire kohe on that fateful evening twaragia horo wa Tharaka Nithi tondu gikuyu kia menete mundu wetwo Kibaki gitia muheire kura despite now ginya Uhuru gukorwo ndaramuvinga tiga 20 na dararugama no 2002 ri nyoge ugire Kibaki no wage kura tondu gikuyu kiagire kumuhe kura tondu andu ta gwitu nitugiahire Uhuru muno but twali horo 2007 andu marakaritio ni Kibaki such that matia muheire kura nigetha gukigia na wise men KCC ni juu ya gwathire anyway 2012 tukithura kamwana ketwende kamwana kamwana gaito ka gwicirira 2013 wakinya 2015 gwathuka guku bururi baragia iguru gwathuka gwakinya handu kwagia nginya githurano kia kuru gwitwo na guku Meru thirikari yanja kuhurwo ya lose kwena dispute maragari ndake na mani githurano twacokera ringi twathura Uhuru ucio manyita ndero kunia atiriri kaingi igu ciothe kiuma campaign mwaka wa mbere na wa keri hau uria thirikari ireka na uria andu mareciragia expectations cia andu na reality niko na disconnect moire ria aigirire gitini 78 mwaka wake wa about wakana hindi o maundu makire slower rumathi mahiuhite kidongo mwaka wake wa kana kwagire ona mwaka wake wa keri actually kwagire na discontent na nikio na niyo yacungiriire
maundu kana ciiko kana matukio ma 1982 ucio ni undu wa kawaida tondu andu mareciragia atiri woka ri he andu mareciragia wi kahi ta moyo uria meciragia kamundu kahuthu mona ai na gatumuhuthu uria ara tureciragia he andu angi tureciragia. Do you mean ati ni uraforce uhotekeku wa euphoria ria yari kuo guku kirima-ini gucokereria egie wendo na rwendo rumata rwa Ruto before 2027 tutigikara muno andu akirima matamenyete ati wa mbere andu he kundu ratutwara we progress, are we going anywhere? Twina prospect cia rucio, twina mwihoko wa rucio, he undu wena guo mwegega gukira mundu uria turona you know progress. Wa munyoro nyekini na andu aria urari uhoro wao ri ni ruri it cannot take long andu anya makima maragithigite kuo ai munene ne uratwiri mundu enya makima ruguria ri andu iru ni ithu tukiandu a siasa ona ndiri twigikira thuti tha ici ri gwikira thuti iria cia grey kana iria cia brown keguria ndakuria atiri government colors atiri guria twinawe ndiri tu tha ici twina biashara na KRA ni ragutirika ri twari horo wa ma tha ici ugu kuhana as it is now no na kuhana wa munyoro na ile ti popular muno wa mitego ugena gathina tha ici yari ndubori buroda ate mauto ma munyoro makurethi wa munyoro munyoro ni waragia na andu akeyari makeheria tondu atukahenania tondu bururi witu ni tuyo rio kwa tondu thikiriria ngaya njuge bururi wa Kenya ni tuyo rio tukoto ena gathina he mundu na mutunya mugunda no nginya athi kwanyuria atiriri indiri tondu ni onaga na hau mbera fereri ta munjuire ta ni amenya ndina gathina gakai aka ajethere andu acio makona utuku we etiguo mutumia ucio agiuka kuga auge ndiri to matinda na atongoria ta mwene ndirithie kaundu gaka ndakuria atiriri winya makima KRA ni athi ni makugia ugithwa munyo ugithwa ugigera gari thwa munyoro kana ungenda uthiuruka haha wethe kuria kagombe ari na kuria muthuri tirikathe irari ni njokire ndona ugicokia kiu waihuro tu nguragia njuguna yacokie othe ni mathite kumuona wenda kuga icio tinde tuciama kana hihi mundu tocio arecira kugunekana ke hihi ja wa thirikari miaka iri na maundu maria mothe mekagirwo ndumaini ri mwaka utheri-ini ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni ungijuria sincerely he gitumi kiria giatumaga andu agikuyu matengerie thirikari gwetha gitumi kiria giatumaga andu agikuyu mende gukorwo mwena ona uria wari mwena uria ungi wa Jubilee akoro tondu azio might azio might no kwi mundu thia akorwo ni ahitie ithabu kidogo no ukuone stari uria kuria wahitia mundu othe akorwo akienda gukorwo thirikari-ini twikaga campaign thirikari-ini tutira mundu othe akorwo akienda guthie githurano ni getha akorwo kuguo thirikari ni kindu kiega tabatu gwithanirio uguo ndiritu na mundu othe ekaga ithabu ukona thirikari arona government of everybody wants to decision umenye uguo gutire mundu ono wathi githurano agaikia kura ni getha mathie opposition mukorwo mugicire mwena ucio wanyu niguo gucinda tucoke tuone riu tigwiciria ni tuona mwena uria wacinda na mwena uyu niguo wacinda na ni tuona na twi thirikari-ini tucoke tume so hari mundu tatageria gutuhereria kirima gi hari andu aria matagukorwo magisupport thirikari na mamie thiria uteithio nginya thirikari ingi igoka atiriri yoconagira ki orioini na yongithagiria ki na yaciara mahatha yongithagia meri no yaciarira na reke ngwire mwiteme ngeri ndora gikiho na mwenyamaria ndari kwa nyumu we eka warikira ati hau takiunjuri hari mundu angiria ati by the way tajatere kagombe thirikari ni ri urugari
nere heheto nere mwago Mwarunyo ne kere mwarunyo ru ni level very high ya mwago nirukuri niko gaturu ka mwago niko gatoro ka mwago ucio ni mwarunyo okay ngagwire ini yule mundu igua minister yuka ku inspect miradi atataruni ndare gaturu tukirora twina minister wa mai okete kuona ndimwirite he muverethi witu na twikire tuko agoka kuona ni ule mundu igua ni we constituency sigana thirikari mwarunyo mwago andu amarahura thirikari ri nime gukenera mwarunyo you see twenda nona korwo thirikari ino nona ya muthungu in government nona tatiga maundu maya nona thirikari ya muthungu ya mukoroni aria makuhirie thirikari ya mukoroni miakeo ona umuthi makona mwako wakimera thirikari mundu akwira umene kundu kuria indo ire uthieku kugu aria wethe thibitari iria njaga tumutumu agitonu ne muthungu na muvea acha kuria mangu agitonu nimo mesheni andu acio urecia matikona mwarunyo na ungienda guthii thibita kijavi orekerwo kijavi haria thungu matendete mei ano ma ni maundu ma wana no ni kwona ndegwire tondu ni kwona itheru wanja kurea rero menya atiriri andu acio ni aria makuhiririe mukoroni na ndirakwira ungikouma kana metago home guards kana metago whichever they were ndo makuhiririe thirikari ya muthungu muthugu no megunire na ithaka nio megunire na ithaka mathibitari ureciria community ya thibitari wa Gikuyu kana no menigithania mundu we Isiolo ati we ngiguthwo ni ngari hau ni nduthi ugwe na nduthi utwaragwo hau Kijabi uhore thirikari ina ina hinya ihinda riu unike na ki atiriri ng'ombe iria igaithitie umioe utinie nyondo ati uthi ugakamendegwa utego ni ndo mwana fara estimate element fara ni ya 1.2 meferethi gwititia milioni 300 na yuka tathi wa munyoro njukira na bilioni igini munene wone uria tuke ceceni ida murata waku no mwaragia the second deputy president na kiri orega rucio ni mwega kwi andu acio mona mwega no ni tutuikare na andu agatundu tutigitura tuhenanagia igo ciothe ati tuikara tuko ni mwega na tondu ni ndira kuingira maundu so kitugutindika na njira ingi ni kuga atiriri twatigaria miaka iri kagombe na nuthu guthie githurano tuko so hari mundu rakuigua kana mutongoria ri ungimwira atia tondu mbere weta no urareho mushara tuko atoro othe mariteine marareho mushara so ungimera ma support thirikari kana tondu igwa argument irerwo atiriri ati ne prerogative ya thirikari kurehe maendeleo tondu no mare igoti ati to nginya wage ku criticize no ati ina obligation ya kurehe development tondu mare igoti jukano ni haki yaku kugairwo indo ni thoguo mugunda wa thoguo gikwa no nginya gairwo gukirika kana angiaga gwikira wiru-ini agia kwaja hindi agia gwikira wiru-ini no nginya he to ni thirikari ikagaya riu ndugithi wanje kuruma baba nyina mwanyi to no nginya ni haki yaku o nginya gakegaya nduthi wike uguo kiki turari kiu rauga andigicokia kiuria kiu ndiritu ethiwa kaiwe tonete in the past turukana yatwarire na uko gwitu andu aruguru mamekire atia na ni haki yao ithu twakirwo super highway guku thirikari ya huru rokire yatwakira cietabatea mau road andu marekire atia kotire ma president mamoro mega ri kibakiri ndakuria atiri kibaki arigire gwaka fareno ya guthie thika ri arige kumiaka ethia ya Machakos ni kina kwi andu ingi kana ethia ya Kajiado iki maratina mugitwira kuma githi Christmas nyo aramonire
kuma Naivasha mararĩte bara na kuu na makauga nĩ kaba kũngĩakĩtwo bara ĩyo mekire atĩa na nĩ Kibaki nĩwe wakire mekire atĩa thiĩ mũkarumane mũndũ ũrenda kũrumana nĩ arumane ta twĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Grimage ĩrĩa ĩrathio kũrĩa wa Mũnyoro gĩtumumu gĩtigĩtogoria kĩngĩ na ndogi ũguo ai mũnene niĩ ngĩthiĩ kũrĩa nyuma rĩ ingĩthiĩ mũthĩ thikĩrĩria ngwĩre tiga ingĩthiĩ thaa ici ngore gũkũ nyuma atĩ mũndũ ũcio nake arona harĩa ndĩrona hatirĩ handũ angĩarona hau andũ agatũndũ atĩrĩrĩ he handũ njũĩ na hau tũndũ atĩa ũcio no ana ndigĩkori mũto ũcio na reke ngwĩre we ũgũikara thirikari-inĩ atĩrĩrĩ ũthiĩ ũkaigua thirikari nĩ he handũ hangĩra ici mbirũ ndĩraigua tarĩ 18 rĩu tondũ tũheka tũcenjie hau kidogo kongererwo kamwe. So what would be the rationale, the formula ya kũgamba nĩ gũkorwo na thirikari ũguo ndakwĩra kaĩ Kibaki arehire billion cigana cia mwaka bara ndiũ ũndũ ũngĩ gũkwĩra Kibaki oire bara akĩroria gwitũ nginya Mau Summit na ũguo nĩguo kũrĩ no ũndũ mwega reke tũke rĩrĩ Kagombe gĩthomo gwaku kĩhana atĩa ikiro iria ingĩenda kana gwaku nĩ ũtarĩte kana nĩ ũgatara rũciũ rĩu thaa ici gĩthomo rĩu kĩrĩa tũrarora andũ ĩtiraheana kĩrona kĩramakia nĩ gĩa nina na no kiu rating yake ndĩrĩ maũndũ ma i na kĩ no nĩ ndĩramaka nĩ ũndũ wa rĩrĩ meni gũtirĩ rwĩtageretie nĩ andũ mataranyita kana nĩ system ya gĩthomo njũru no performance rĩ ageria ta rĩu ũretwo ũmĩrĩ ndakorwo ndakũhe ũhoro wake na ũrĩa arĩ kuo ndarete mũndũ mũru but no tũragĩtindĩka but he ũndũ ũtararĩka nĩ andũ matendete gũthoma kana no kũhotwo nĩ tondũ rĩrĩ ĩtũkĩheanaga twenda kũrĩ ũguo nĩkĩ ĩtũheanaga basari so what is the value proposition ya basari ndeciria rĩrĩ ndeciria value proposition ya basari nĩ atĩ no nginya wa mbere tũteithie na nĩgetha wamenya aspiration yake nĩ ĩno rĩ na education day tigĩrĩra tũrekĩte mwaka mũthiru tũtinahota gwĩka education day tondũ wa maũndũ marĩa mararĩ kuo tũtisomeka just because before maũndũ na tũreka education day ĩngĩ na tũrenda gũka kũnyitithania aciari na arimũ everybody tũmacokanĩrĩrie hamwe nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ mathĩna maya arĩ marokĩra na tarĩu ũmũthĩ twaria na mũndũ ũgwĩtwo Kamurua mũtumia ũcio etagwo America no ndarora broadly nĩ ndĩreciria no nginya tũnyitanĩre aciari rĩ no nginya metĩkĩre tũrute wĩra ũyũ hamwe wa gũthomithia ciana hau nĩho ndĩreciria ta hena gathĩna kanene na nĩ wega kũhe aciari challenge ndikamahenie ndĩmere no nginya metĩkĩre Mama Kenya University andũ arĩa marĩ hau nĩ marĩhirwo mĩgũnda yao matirĩ marĩhwo but I think National Land Commission no era erigitha no menye National Land Commission ĩna mathĩna maingĩ no nĩ njũĩ nĩ thiĩte kuo ona nyuma na mũcemanio nayo ũmũthĩ na rũciũ tũgacemania rĩngĩ rũcinĩ no ndirona mweneni mwena ũcio no nĩ ĩragĩthomwo yathomo ĩna andũ ĩna ciana kĩndũ rĩu 1,700 maruta wĩra mwega ĩna andũ aingĩ nĩ ũhoro mũnene mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Jiji Kagombe na tondũ tũrorire gũtirĩ hata twĩre atĩrĩrĩ rĩciria rĩaku rĩhana atĩ ũhoro wĩgiĩ vetting ya aikia ya andũ arĩa maraheo ibandĩ makĩria thĩinĩ wa border counties rĩciria rĩa atĩ watho ũkoretwo kuo makĩria ma mĩaka 50 ũkĩeherio ũrona tarĩ rationale ĩrĩkũ ĩhũthĩrĩtwo rĩciria-inĩ rĩu nĩ president ona gũtuĩka ũrĩ thirikari-inĩ what do you think about it rĩu rĩ nĩnja mũthuri rĩu watũtigire mũtigairĩ kũmũgeta rĩtwa rĩake warĩ immigration na mũthuri ũrĩa president onake hĩndĩ ĩyo nĩtũtigĩte na ithuĩ tũkĩmũcuka mũno atĩ nĩarehire rĩrĩa kwarĩ na Al-Shabaab
tini arehire muno andu aingi makimaigirite guku na makiriho kaitu ni atuika porous. But ugakora mundu we guku thiini gutari porous ya taru kuruta Laikipia. Mwana waragia Gikuyu aragia Gikuyu pio aragia ruru wake kana ritwa riake rauga no nginya vetwo. Towards on discrimination that has been todo ugenda na nithu twahingurire borders icio na tukihingura ceceni icio cia refugees. But it's okay to akiuga well those are refugees nitukiona kuno gwika vetting sawa. But mundu need to look at the issue of our borders and securing our borders kana kumenya kugitira mihaka yitu na njira itari riu cia tingire vetting yeka gotonde yari undu wa tene muno thiku ici ri mwana uri urahe kibandi ri ni mwana uraciarirwo ri mundu aciarirwo around ati thaici ni gutiri ona kuiko kwi mundu aciarirwo githaka ri. I mean, with our systems na thukuru ri twalehire nginya system ya githomo ati waingira primary school wina ID ati wina namba unique uhuthagira nginya riro karikia. Since all subjects ciana imwe kwi vetting na imwe ti kwi vetting tondu already ciana iraheo ibandi ni cia guciara 2007 ni andu 2007 living certificate yaku ni yari pinned kwi na beria ya ku unique, so you are vetted already. Ito nginya ndungikira secondary utari naki kugu not unless ni mwalimu wa secondary ureka ukorari. I mean, system iria twina cio ri kuhuthira vetting iyo yakorwo kwa vetting ya thuri ya gicagiri is so backward. Ni 1957 we have better ways of vetting actually. Na tikuga ati tutigirirwo no awakaka gwa Wilson na we akaheo rutha wanyita kugu ri tugatiriri it is okay vetting ri menyane ya no vetting do technology ri twina yo ri ni technology kila ndo muti utuka discriminated. Can you imagine that when mutaratara ucio wothe ni uhutairie na githurano gia 2027 asha ni digiona handu uhoro nduri tukituika tio otoika analyzer watuka kauri kaunika hutairie na githurano gia 27 mundu wothe wika siasa ni nda ugathuru yake wengi kuguo ri mwana mothe tweka kali kinya ciugo iria juga jikara kali wothe ni uhutairie na 2027 right kirepa na kwale related na 2027 okay ela mwenile ona kwa udhairia mwana 2027 well hada ndo marunga atiriri siasa iria agikuyu meguthakari he mathome from history ati no mekore me alienated. Is it true? Ona tutira batara te siasa ya kuraihu batara kuzuko aha 2007 just tu kagwire ugiririkana the feeling ya Mugikuyu 2022 mwezi wa 10 yatuga huko mwago ati ni tweru tutwaina mwago na kinyururi ati ithui ni twendete muno wanaririkana tukirwo ati waweru ati ngui ngirugamaitwo ritwa fulani mundu uria ugite maundu mau ametira waweru augire ati no ithuru ati ithui kiu ni kinyururi turarutitwo ati na turenda gwicokia hau korakinyita handu tugathiru ana no urute biacara na you know we no jokes iria ciari kuhindi yo tondu ni kwamenyekire tondu gwatuikaga atiri ithui tuyagi kuyuri ni undu wa kufuata maundu maria magirire ri tukona mundu uria mutongoria wa bururi tondu ithui tuyandu forward looking tondu maronaga mbere tukona mundu uria urona mbere ni uyu kaingi mako maria ikuya andu acio na nikio andu twa support andu aria turona ta marona mbere kuria turona ri gwatuikaga ithui tuyendete tondu ngurie 63 tugia support ri ugitiga Kenyatta 88 ri ugitiga Matiba
na Kibaki 2002 the same. 97 tunariri andu acio makorwo kaingi maria ikuo andu mageciria ithuĩ nĩ kwĩyenda twĩyendete no nĩ kuna tuonaga mũndũ ũyũ ri na nĩ mũngĩrora andũ acio ri tũkaria ũhoro wa Rũbia we nĩwe Rũbia rĩ tũkaria ũhoro wa Matiba tiga gwathire ũguo gwĩtuĩka ta ndegwa citũ cia kwati kidogo cia hamwo kidogo ukiaga ndegwa ĩmwe Gĩkũyũ tũtiaikarĩte wega ũngĩrora ũrĩa gũikarĩte chances cia mwako kuhotana 2027 nĩ haritũ tondũ harĩrĩ tukadaftelo kiuria kiu na kĩgĩ kĩa rĩrĩ kana Professor Kithure Kindiki no gakwarĩra running wa Dr. William Samoei tarĩ running mate ndigera gwĩciria ũguo ndigera ku entertain such a thought not unless Professor Kindiki we mwene akionania mitugo but number 2 dara situation hii uria ikarite twi honest aranagia hauri nĩ he handũ thia ukamenya haha no arugame no nĩgethegete ona ni hinya wake heri na harĩa hakagĩa mũndũ kwĩgeta no na niĩ tutigakorwo twĩ thirikari-inĩ tugakorwo twĩ gũkorwo nja na tũtigĩra gũkorwo nja na nĩkĩo na nĩ ngwĩrire kaũndũ kangĩ atĩ mũndũ wothe ũthiaga gũikia kura nona andũ ana gũkũrũgũrũ arĩa itegũtinagia ũhoro wao ndikamagwete nĩ megũcinda makona mwĩhoko makona makĩenda kũingĩra thirikari uthi mũndũ ũkĩraga agathiĩ gũikia kura ya opposition nĩ kũngĩrĩire bere ya rĩrĩ nĩ kũngĩrĩire ile bere ya president na ya leader opposition magithondekwo merĩ atĩ leader opposition na president inyuĩ mũndũ ũkorwo wĩ mũng'ethanĩro rĩ ũkorwo wĩ consequence ya kwaga gwĩka mathabu wega nĩ kũhotwo na gũtuĩka atĩ gĩthurano gĩtirĩ namba igĩrĩ na gĩtirĩ namba igĩrĩ ũkorwo wĩ namba rĩ ndũngĩtwara gwa kũhotwo na nĩwe wahotete twana ta tũgũthiĩ gũtigiha no twacokia ngatho rĩrĩ atĩ gũtirĩ na ũhoro ona agĩkorwo Kakombe nĩ arutĩte wĩra kana icungwa kana ũũ atĩ as long as nĩ ũranyita mbaru thirikari ona ũrute wĩra nĩ ũbatiĩ gũkaingatwo nĩ ũiguĩte ndeto icio nĩ gũtũma kauga atĩrĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ naguo gwatuĩka atĩrĩrĩ koguo no ũkorwo tu wĩkĩgũta na nĩ ũrahunyĩrĩra wĩra waku nĩguo tu ũgathurwo nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa ũrendeka niĩ by the way ndikuiguĩte ũhoro ũcio no nĩ ndawĩigua na rĩrĩ ndawĩigua na mũmbunge wa Thika Alice anyway sorry acokeria mũndũ gwĩtwo governor wa Nyĩrĩ governor nĩ akĩarĩria kaka amwĩra atĩ akĩarĩria governor wa Murang'a rĩ atĩ nĩ amwĩrire atĩ wetinda hau ũkĩruta wĩra no merũ gathurwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ngoro nĩ araiganirie ithuĩ atĩ ithuĩ tũhana ũguo ta andũ matarĩ na mũtwe ũmwe atĩ ithuĩ tũtiona gũtiganu wa mũndũ weka ũndũ na mũndũ ũtaneka atĩ tũrĩ akĩigua ithuĩ twĩrũrĩ atĩ ithuĩ rĩ ithuĩ tũbuataga andũ tondũ nĩ mararia atĩ ithuĩ tũtingĩona ũtiganu wa mũndũ ũraka thukuru na mũndũ ũtaraka atĩ tũtingĩona ũtiganu wa mũndũ watũrehera thitima na mũndũ ũtanatũrehera atĩ tũtiĩ ũtiganu wa mũndũ waka wathondeka damu na ũtanathondeka atĩ ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũĩ ithuĩ tũthikagĩrĩria o ũrĩa ithuĩ tũtwaragwo nĩ rũhuho niĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria rĩ ciana ũcũrũ auge ona wahe ciana ici ũcũrũ kana ona mbembe icio ndĩraigua ũrahe rĩrĩa kũmenya atĩrĩrĩ ũrenda kuga atĩ rũrĩrĩ rwitũ rũtikũranaga ya kũrĩa na ya gũte atĩ rũrĩrĩ rwitũ tũtingĩona maendeleo rũmenye rũrũ nĩ twerwo atĩ ithuĩ tũgoka twĩrwo rĩu rorai na gũkũ tondũ nĩ ithuĩ Agĩkũyũ atĩ ithuĩ tũtirĩ hakiri ithuĩ no nĩuiguĩte that conversation kengwĩre ũndũ ũmwe Waihũra wa mbere niĩ andũ arĩa mathuranaga ndirĩ ndona andũ ũkona moka to a certain conclusion na he maũndũ ingĩenda kwaria maingĩ no ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũgeciria atĩ andũ a rũrĩrĩ rwitũ matirĩ hakiri atĩ nĩ kwĩrwo meragwo atĩ mathikagĩrĩria rũhuho
nĩ akamaka mũno na ĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũtũrarũa nao siasa-inĩ moro koguo no decide gũkoma no gathurwo tu twikare ũguo tũtikanere rũrĩrĩ kũrĩa rũrathiĩ atĩ tũkerwo tũkanathiĩ gwetha mbeca cia bũrũri waku tũkanare tajira terere mwatwĩraga mwaheirwo nĩ 47.4% cia votes ntugu na amwanyu mũroneka mũgĩitwo nĩ nyama iria ci itaro nĩ gũitwo nĩ nyama igĩtaro na mũndũ kaigĩrĩ na 47.4% ifati ukorwo ĩrĩ commensurate eke tũgakũruta gĩthũngũ ti tondũ ntwaragia gĩkũyũ atĩ uge atĩ tiũĩ nĩ tũkũda gĩthũngũ mũĩ kũmakagia atĩ Agĩkũyũ rĩ deserve maendeleo maringaine na kura iria na ti ng'ano cia wenana 2027 itiku mugitia hinya rĩ haha mĩaka ĩno rĩ wetha kana mũrarwaka nĩ mũgũtigĩrĩra Agĩkũyũ acio maikirie kura 47.4% nĩ mona maendeleo marĩa mwamerĩire ĩtareke ngwĩre tiga ĩno-inĩ njũ andũ arĩa magĩtuithĩkĩrie nĩ arũrĩrĩ rwitũ no mĩaka ĩno guokire ng'enda-inĩ andũ mataũraga no ningĩ no wega maendeleo marĩa thaa ici sofa megũkũ gwitũ rĩ gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩ tũgerie kũmatangatha rĩ tũkuoneka ta twarita tondũ tũkũigua rũiru tondũ ngũrie rĩ wambere wĩcirie ũhoro wa cabinet secretaries arĩa tũrarĩ nao kũrĩa mũitana ndamenya kũrĩa mũitana ndamenya o nginya kũbutwo nĩ ũrĩ gũtanamenya aya Agĩkũyũ ichuari wa ngirigaca wakwa mĩeri ĩna ũcio nake tigana nake ICT ndamumenya Margaret ingĩ waitoĩ Margaret no nĩ arutire wĩra mwega mũno by the way tondũ nĩ gũkire ũhoro wa rĩrĩ mũtetiri andũ ma understand atĩrĩrĩ what that actually meant the letter and the spirit of the law said one thing we're detaching this to oversight and oversee to execute role ya oversight ya the national government nĩgetha tũtige gũkorwo tũhutanĩtie run a ministry gwĩtuĩka atĩrĩrĩ rĩu rĩ atĩ tũrehage andũ just simply because atĩ ona angĩkorwo niĩ ndĩna PhD na nĩ njũĩ maũndũ ABCD nĩ niĩ njũĩ kũrun studio ĩno rĩ atĩ tondũ ndarũgamĩte rĩ ndũngĩthura rĩu we wĩ mwanasiasa ona ũtekwenda gũtuĩka mwanasiasa because nĩ ũthikagĩrĩria we Njũgũna nĩ wĩiguaga